Maciaro ma wĩra wa maabitha a borithi na maabitha a mbirarũ nĩ mambĩrĩirie kuonekana kuona aikari a matũra ma Sinoni na Kasiela arĩa metharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao tondũ wa tharĩkĩra ici nĩ macokereirie. Ũngĩracerete matũra-inĩ ma Sinoni na Kasiela Baringo ya rũgongo ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru, ũngĩratũnganaga na mĩciĩ mĩtiganĩrie na thanju cia mĩgũnda mĩtirike, ene kuo metharĩte kumana na gwakĩrĩria gwa tharĩkĩra cia aici a mahiũ, amu gwatũire kũrĩ imamu cia aici aya arĩa magagagia aikari mahinda kwa mahinda. Akiaria icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Baringo, Mĩnĩsta wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki nĩ agathĩrĩirie maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na maabitha a mbirarũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria mwena ũyũ. Hapa tuko na vikosi mbalimbali vya jeshi ya polisi na jeshi la ulinzi wa taifa ambavyo wanaendelea kusaidiana hapa kushika doria na kuhakikisha kwamba utulivu na usalama umerejea. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda, aikari nĩ maretharĩte, no Kindiki augĩte thayũ nĩ ũcokereirie na aikari makahota gũcokerera na kũrugũria rĩngĩ mwĩhoko wa ũtũũro wao. Shughuli za kiuchumi zimerudi. Kama mnavyoona, wananchi wamelima mashamba yao. Mashamba haya yalikuwa yameachiliwa na wenyewe kwa zaidi ya miaka miwili. Walikuwa kimbilia kwingine, lakini wamerudi, wamelima. Ona kũrĩ ũguo, Kindiki augĩte mĩena ĩmwe ya rũgongo rwa Baringo kũrĩ ona ũgwati na kũrĩa gwekereirwo mũkana ta imamu cia aici a mahiũ, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũranga kuo nginyagia rĩrĩa birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ aya ĩkarĩka. The Corcoran Hills, Harabal Hills, Tandare Valley, Ngelecha Hills, those areas still are gazetted as disturbed and dangerous. No member of the public is allowed to access those areas. They are security areas. Any person found there will be treated as a suspect of banditry and will be dealt with accordingly. Icera rĩake rĩũkĩte thutha wa ekinaĩ a mahiũ gũtharĩkĩra itũra rĩa Kiserian Baringo mũthenya wa ira, no maabitha a borithi marahanyũka kũiga thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.